gukorwo tukiamukira report iyo kahinda gatari kuraya na ningiririkana no thii na mbere gukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ kugerera nenda cia Facebook oro hamwe na Twitter @Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter kana Kameme TV ukorwo gitwira uratwirorera we mweno riku. Kwa ihinda riri tugukorwo tukiamukira report ingi na njoge muhera ni undu wa thina wa kimitambo hanini. Tukiamukira report iyo, Minister wa hinya uria uhuthikaga Opiyo Wandayi ni ateteire itua ria thirikari ria gukuruhania kambuni ya Adani Energy Solution hari kunyihia ihoro ria kibesha hari utambia wa thitima bururi-ini. Wandayi augite bururi nduri no hoti wa kuoya ngombo makiria niguo thirikari ikinyanirie uthii wa na mbere honge-ini itiganite na no nginya ikiranire ngirimiti cia kiwonjoria gatagati ga thirikari na kambuni kiumbe. We have also got the Institute of Engineers Kenya. They're in the room, and then we recognize like what my colleagues have done. Kenyan shillings of projects. I'll be requesting Engineer Musyoka to come to the rest of the joining me. Africa or in Kenya, we're still very far from reaching them. How much we're paying, can we borrow again to reserve fiscal space? By that time, Intraco realized that we don't. Let us be honest with ourselves. Our fiscal space for taking on new loans has become increasingly limited. We need innovative solutions, and the private sector has the capital, expertise, and capacity to deliver these projects efficiently. If structured properly, PPPs allow us to achieve value for money, and only those projects that pass rigorous screening and suitability tests will be developed through this model. This Adani Energy, from my own investigation, they privately own more energy infrastructure than Kenya, Uganda, and Tanzania combined. The energy solution itself has a strong portfolio both inside and outside Bangladesh and other countries. So we are confident that if we meet those two things, first, get the project at the best cost, get the borrowing at the best cost, and ensure that the project agreement is done to the best interest of this country. Tukimurika riboti ingi, mutongoria wa bururi William Ruto ni oritie macifo anini ao hamwe na ahuthiri kana athuria nyumba 10 manyite itemi hari gukinyaniria tabarira cia thirikari nene Matuuraini kuhitana na ucenjia wa riera kuhurana na njohi cia ibango na uhuthiri wa dawa cia kurevya hamwe na ungumania. Ihinda-ini o riu Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni aniriire gutiri mundu ugwitikirio gwaka weru nyumba iria cia momorirwo ni thirikari ogororo-ini cia njũĩ cia Nairobi hindi ya mbura ya muniko. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto muthi ni atabanirie giikaro na macifo anini ao na athuri a matura kuma ituri ciothe cia kaunti ya Nairobi kwarĩrĩria itemi rĩrĩa manyitaga harĩ uthii wa na mbere wa bururi na gukinyaniria gwa tabarĩra cia thirikari. Makadara sub-county team. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, president nĩ oririe macifo na rũhonge rwa wathani wa matura matongoria mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo gũtua mũciĩ wa Nairobi gĩikaro kĩnene gĩa kũhũrana na ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa thĩ. Ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe, ndio msisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself that let us work together as one team. Okaida-inĩ o kau, president nĩ ateterithirie wĩrutĩri wa thirikari yake gũtheria njũĩ cia mũciĩ wa Nairobi na gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ gĩathira na arĩa othe maronereria gĩko njũĩ-inĩ ici nĩ megũtũngana na marũrũ ma watho thutha wa kũrugũrio gwa tabarĩra ya climate works ĩrĩa gũkuruhania mbeũ njĩthĩ mĩhang'o-inĩ ĩno. Tunataka nyinyi mtusaidie kuhakikisha kwamba hawa vijana ni vijana kutoka zile vijiji. Tusitoe watu kutoka mahali ingine tukaleta pale. Akiaria ciĩgiĩ ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri, president nĩakumithĩtie arĩa marahũra ũteti wa gĩkabira akiuga gũkũ nĩ gũcokia bũrũri na thutha.
President athiĩte na mbere kũria mũingĩ wa bũrũri ũnyite itemi haro-inĩ ya kũhũrana na ungumania, rĩu akĩũria athuri a nyũmba 10 mahũrage riboti cia maabitha a thirikari arĩa metagia mahaki nĩguo maheane motungata ma thirikari. Naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie, muwe ni macho yangu. Mkiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I will, ikishindikana tafuta namba yangu nitumie, kwa sababu hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra mongererwo hinya wa kũruta wĩra wao na athuri a matũra mathukĩrwo kĩgĩna kĩa o mweri kuona nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na gũthingatithia thayũ matũra-inĩ. This team will never let you down. And any time you have a matter that you consider very important for your administration and for this country, and you call this team and assign them to do it, they will implement it expeditiously and to the letter. Handũ-inĩ hake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ eranĩire gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũhũra ũteti na tabarĩra cia gũtheria njũĩ cia Nairobi, kũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũtheria njũĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gwaka werũ nyũmba iria ciatharirio hũgũrũ-inĩ cia njũĩ ici hĩndĩ ya mbura ya munĩko. Nobody should politicize or bring in other issues on the cleaning of Nairobi River. It is irreversible. It's a national security matter. We are not turning back. We are doing this not for politics. We are doing this for the sake of the country and for the sake of present and future generations. Handũ-inĩ hao arũgamĩrĩri a nyũmba 10 na macibũ nĩ morĩtie thirikari makũrane na ĩgacĩrithie mĩrutĩre yao ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na gwatinda gĩthagathago mĩrũrũngano-inĩ ya arĩmi a macani gĩthĩ-inĩ gĩa Gĩthambo Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, magĩthĩ-inĩ gĩa Gachege Gatũndũ rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu magĩteta nĩ marĩhi mathĩ ma bonathi marĩa maramũkĩrire. Arĩmi aya mararĩhirwo bonathi ya ciringi 42 harĩ o kiro, ũndũ ũrĩa mareganĩtwo naguo makiuga magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo na ciringi 60 harĩ o kiro, na kwa gĩthĩ-inĩ gĩa Gathege maratanyaga kũrĩhwo bonathi ya ciringi 61 no mararĩhwo na ciringi 46.3. Mathiũ Ndung'u ena riboti ĩno. Aya nĩ arĩmi a macani kuma Mũraradia, Kahatia, Gatara na ici ciothe marĩa gĩthĩ kĩa macani gĩa Gĩthambo Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a makĩrũrũngana na gũthararia mĩhang'o yothe gĩthĩ-inĩ gĩkĩ magĩteta nĩ marĩhi mathĩ ma bonathi marĩa marĩhĩtwo na mwarĩ ciringi 42 harĩ o kiro, mũgarũ na matanya mao ma ciringi 60. Arĩmi aya mekinyirie gĩthĩ-inĩ gĩkĩ na gwatha directors hamwe na mũikarĩri gĩtĩ maume kũmatarĩria gĩtũmi kĩa bonathi ĩno gũthiĩ thĩ mũgarũ na kĩĩranĩro kĩao, atĩ ona kũngĩgathũka bonathi ĩyo ndĩgathiĩ thĩ wa ciringi 54, ũndũ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago na inegene. Wokire tũrĩ athuri 400 ũgĩtwarĩria mũthenya barigici thata ici nĩo arĩarĩte ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaria na ũma ũrĩa itangĩconoka ona igũrũ rĩngĩhingũka nĩngamuonera ciringi kuma 58 gũthiĩ 67 mbeca icio ndĩna ũma ciĩho. Mwatwereire mbeca atĩ nĩ 60+, mbeca irathire kũ? Mũgĩtwĩra nĩ 42 andũ ona kaĩ mũtarĩtha mũtirĩtha na muone mũtaciarĩire kana nĩkĩ? Tũtigwĩtĩkĩra gũtua macani tũtahetwo 100 na tũrauga atĩrĩrĩ tũgũtiga twatiria gĩthĩi gitũ na tũtige twahinga wega ithuĩ tũthiĩ borithi tũrangĩrĩre tũgacoka gũkũ 60 yeka atĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩ gĩkĩ uma na ihinda iritũ rĩa gũtarĩria arĩmi aya kũrĩa mbeca ciao irathire, arĩmi makĩheana matua mao na thutha mũtheri kũharaganio na rĩera rĩa kũruta ndogo nĩ maabitha borithi. Tũtĩkĩre kũigua mũcoke mũthege na maheni ma mbere ũngĩkorwo nĩ ũkũhenania niĩ mwenyewe ngĩhenia tondũ ona niĩ ndĩ mũrĩmi o ta